Ugeni guku no ari tabarira-ini iria yaku ya mwihang'eri na ni twagicokeria na mururumo munene muno kuria tukihiukite nginyagia kuria kaunti-ini ya Kajiado mwena wa Kiserian na kuria tukinyitanire na mwihang'eri tu wa mwanya na ni mwihang'eri ukihang'itio kuga tu ni tondu ni murimi andu atugitindio haha ri na ndakigua ni ngarana ni ugikorwo kana ugikorwo agititariria koguo nie ngigutereba nie no uria mwihang'eri number head number 1 mundu gwitoti Mwangi wa Murugi tukinyitanire na mwihang'eri tu agitotithie nake gathabari gake. Nĩ ngatho na nĩ gũgĩtũnyita ũgeni gũkũ mũgũnda-inĩ gũkũ ona mũciĩ-inĩ waku na rĩu ndĩrakĩenda ũkorwo ũkĩnyitanĩra mwĩroreri witũ ũkĩmũgeithie na ũkĩmwĩre marĩtwa maku na nĩ wĩra ũrĩkũ hihi ũrĩa wĩkoragwo ũkĩruta. Wĩ mwega mwĩroreri wa Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ David Mwangi, ndĩ mũrĩmi wa thungura, ndeithagĩria thungura na kambuni ĩtagwo Rabbit Crew Kenya, ndĩ based in Kiserian Town, Kajiado County. Na go tukirikia session ino ni gukorwo wathoma maundu mere matatu kuri urimi wa thungura na ukorwo mundu wirirĩirie kuria nyama ya thungura agikorwo nduri waria muturire-ini waku. Nĩ ngatho makiria na no ikorwo gitwira ati ukoragwo ukiruta wira wa kurithia thungura na ndaikorwo ngiuria hina no ukorwo noguo mwiroreri witũ araikorwo akiuria hihi ri waikorirwo ukiambiriria urithi uyu wa mbuku mwaka ũrĩkũ? Ndambiririe kurithia thungura mwaka wa 2019 in January, rĩu koguo nĩ mwaka wakwa wa gatano na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndeithie thungura nĩ atĩ ndathiĩte handũ kũgũra nyama buchari-inĩ ngĩkora mena nyama ya thungura na ngĩmĩenda mũno ngĩririkana ndarĩaga ndĩ mũnini no thutha wa gũcoka nduka-inĩ after like 2-3 weeks kũgũra rĩngĩ makĩnjĩra ningĩ gũtirĩ nyama koguo ngĩyũria nĩkĩ gĩatũma makĩnjĩra andũ arĩa marĩithagia rĩ matikoragwo nacio makahinda gothe ũrĩa mendagĩria ngiona uri reke ndingarithie ciakwa nigetha riria ndenda kuria ndai na kaundu kau gakwenda kuria white meat muno ngaria nguku muno ngona ndirana kindu gia gucenjeria uga ngurithia tuthungura tunini twakwa twa mucii ro thungura tugaga thungura iciaranaga tacio cienyewe koguo ni iciaranaga muno koguo ngiona ni iraciarana muno iria ciothe ndiraciarithia itigika atia ndingini na ndiciothe ndĩwika ndĩ mucii koguo hau no ndonire no ndute kawĩra kau tarĩ biacara ngĩka research ngĩgĩa gĩthomo gĩa ũrĩmi wa thungura na rĩu nĩgĩkinyĩte harĩa gĩkinyĩte ũmũthĩ. Na nĩma ndikĩũĩ hihi na o ta ũrĩa mũndũ agĩkoragwo akĩambĩrĩria mũndũ nĩ agĩkoragwo akĩambĩrĩria na nditi fulani na we no wagĩkorirwo ũkĩambĩrĩria ndikĩũĩ kana hihi wagĩkorirwo ũkĩambĩrĩria ha ũrĩithi-inĩ ũyũ wa mbuku tondũ wagĩtwĩra atĩ nĩ wagĩkorwo kana hihi ũgĩkoretwo ũgĩkinyĩria ciaga irakinywo 300 kana 200 me kĩndũ na mbuku 800 ndikĩũĩ hihi wagĩkorirwo ũkĩanjĩrĩria ha. Rĩu thungura itiendaga wambie na nditi kuri kahinda kari ho andu mari na ngumita grid wekerwo ni mundu ngandirarĩithagia thungura ngai gukuhe ngiria ngacigana warĩithia ũngĩenda gũkorwo wĩ mũndũ successful harĩ ũrĩmi wa thungura approach it ũigĩrĩre wĩra ũcio na hakiri cia ũyũ nĩ ũndũ ngũruta ona kahora itarĩ na ihenya. It's not a get rich quick scheme tondu maingira wende hakainda kari ho thungura ciautagwo na gĩthemba kĩu na quails na maũndũ ta macio no gĩtagatĩ-inĩ kĩu kũrĩ andũ nginya makinyĩte ũmũthĩ ũyũ na nĩ arĩmi megatũ mũno harĩ ũrĩithia nginya wa thungura koguo ingĩkwĩra wambie ndambirie hanini kwambia na tũnyũmba tũnini ngĩambĩrĩria ndarĩ na nyũmba 22 na ũmũthĩ ũyũ thiĩte ngĩongagĩrĩra o ũrĩa iraciarana na ũrĩa ũhoti wakwa wĩho wa gwĩka atĩa wa gwaka ciũmba ingĩ koguo thaa ici ndĩna ciũmba 291 na ciothe ciũhire mbũkũ na population ya about 800 rabbits koguo o kahora ti wambia rĩmwe pa atĩ nĩ biacara ũrenda nĩ mbeca cia naihenya ũrenda na ndũĩ nginya nĩ mathĩna marĩkũ mũndũ akoraga kũu gatagatĩ marĩa mangĩtũma wĩra ũcio ndũgakorwo wĩ successful koguo wambia na kahora ona mũrĩmi ũrĩa nyonete tondũ nĩ ndutaga wĩra na andũ angĩ marambia wĩra ũyũ me customer akwa the most successful customer wa ũrĩmi wa thungura nĩ arĩa ndutĩte wĩra nao nĩ mũndũ ambagia thungura no ti ũndũ wa kwenda gũtonga na ihenya no nĩ atĩ nĩ nyendete nyama ya thungura nĩ nyendete gũtega mathugumo ma mbũkũ nĩgetha ndute harĩ mũgũnda wakwa nduhũthĩre harĩ mũgũnda wakwa harĩ ũrĩmi na maũndũ ta macio mũndũ ũtarĩ na nditi
ya na ihenya ati ndenda gutongera ho na ihenya tondu hari ukirio mathina maho no ikorirwo ugitua itua ria gukorwo ati no ikingira riu thiini wa biashara ya urithi wa mbuku ndikio hihi kana no ikoretwo ugika mathabu na ukiyuria hihi thoko ni uri gikoragwo kiona hihi kana thoko iri gutwarithagia na njira ati na hihi ni aya waikoragwo ugitarget biashara-ini yaku ndambire na mbuku 13 no ni undu wa mathina mau ndirakwira mundu acemanagia na motaro iri think almost inyanya igikua to ni ndambagia ndireruta ngitigwo na ithano no ni ndambite gathi githomo koguo no thomete githomo ndu ni hindi uria ruta gwika maundu practically kuma kirathi nduriaga gucemania na changamoto cia maundu ta macio mathungura gukwo riria urambia koguo ciatigara ithano o kahora ruo kahora koguo by the time njambia January the time ndambirie gwaka ciaga ingi ni August koguo na meri mugwanja ya guthoma kubatisha imwe gukua wethe ingi ugacokia kaida kau ni gatekire about 7 months nigetha ukorwo stable no amenya rugi ati ureka ndahucicire experts ni kuri farm ya thirikari ya thungura kuria ndingi matoe etagwo National Rabbit Breeding and Training Institute ikoragwo Ngong andu etagwo vet kunu ko ndathire ngamba githoma ngiria school fees tugithomithio githomo kia arimi aria othe twari nao mari interested tani uko makiruta wira ucio ko ndiambiriirie undu no mo itambite guthoma tondu ndikio nginya nyumba cia kagwo atia hindi yo ndioi no baadaye ndangikimenya ithimi ni ici ngioka fabricate kiambia nginya gwika atia ciambere of course ndagiakeirwo ici ingi cia guthi na mbere ngiambia riu kwithomithia gwaka na ni ngiakaga ciakwa na ngakira nginya arimi aria angi ngaruta wira o hau gatagati-ini ukau wira ucio ngiri wa gwe support wira wakwa thungura itihuthagira space nene njiraga mundu ambiririe hari uri ici ciakwa ndirareithiria nja ya compound haria ndiraikara na ni ona ni ciaga ona bado gukutiri kwa igura ni kundu ngiongerera ingi na ingi ngena gukurugito koguo thungura no wambiririe ndimitaga test run wambe wirute wone kana ni wira ungihota kuruta o hari uri ona hau nja ya compound wona ni kaundu ungiruta ari na ni urenda kuruta na large scale aigetu tukona migunda gicagi no thio no set up mugunda riu ria strong uria munene na kou kuria irarithirio nyingi ciokaga weka ate wakinya ni kwendia no citumage na guku Nairobi na maundu ta macio koguo nja compound ya 50 by 100 hard wakite nyumba ya 3 bedroom ni ukurithia mbuko ya akuingirie mu koguo the space is not an issue ni target yakwa ria ndambagia wira uyu ri my target customer yari mundu wethaga nyama ya thungura akamiaga tore ndamethaga ngamiaga na ni rigo ni mundu wa active muno ringi social media ini primarily Facebook ni ndeithitie muno koguo ni ndathi ni ngaingira group cia arimi aria marithia thungura aria mena urimi uri ungi wa kawaida organic farmers aria me Kenya kundu ta kou koguo ndina ringi ni gucemania kuu gatagati-ini mundu uroria thungura ni kuingiona nyama ya thungura ni kuingiona mathuguma ma mbuku ni kuingiona thumu wa mbuku ni kuingiona wi hau ni ukuga ni ndinaguo ngoragwo Kiseriani na no ngwenderie na mbeca ici wiku tuone uria ungitumirwo ona utumirwo na matatu ona kwa wiku ndumagira andu nginya Malindi nginya Kilifi nginya Uganda na tumana nginya mbuku cia breeding koguo social media ni teithagia thiko ici koguo tondu riu no ndambirie na thungura nini na wena thungura ta icio ndakwira nini icio ti thungura nyingi wona no ciakwa cia kuria koguo na kwa ni kwendia ndabatara kwendia ringi na 3 inya 5 excess ya ndarikia kugia ciakwa cia kuria ungitura o advertisaga Facebook ni ukona thungura no menyekana na cio thungura 5 ndongire mu ni kwendia within 4 months ndi yakona mieri ina akona mieri ina ukona thungura ta 20 cia kwendia mieri iyo ingi na ici ingi igakora no ukona metu kwendia thungura 20 wona ona word of mouth ugethi haha handu ya duka-ini njire mundu wakwa handu ya tiriri ndiraka nyamu ndirabatara kina na kinai ni thungura ndeithagia na wamenya ni ndeithagia ungigabatara gucama nyama ya thungura ni nyendagia kanuthu kilo mbeca ici na kilo na gakuo tongenda ni guguthimira na mundu ungiariria andu 10 na one eri ma gukuguragira o weekend kana thutha wiki igiriri ithe nduri wira uguo ni gwika koguo thinjagira andu ta Wednesday every Thursday kamatwarira Nairobi ga advertise Facebook group yakwa ya page yakwa ya Rabbit Group Kenya mundu agakate agoka akoni kamatwarira rucio koguo ti wira utangirutika ideas ni nyingi cia kwendia to nginya ukorwo na bushari ona ungienda bushari no uhingure anyway no ndo na bushari na kora mugunda production ni mawira meri marabatara attention
koguo social media nĩ ndeithagia handũ ha gũtinda ngĩkorwo ndĩna mbucarĩ yakwa. Ũrĩa atakorwo angĩnjũĩ mako nginya na mĩkawa akarĩithia mũgũnda na akahingũra mũkawa wa kũrugĩra andũ na mbucarĩ. Koguo icio nĩcio ideas iria irĩ ho na mũndũ explore ũrĩa ũrahota gwĩka rĩ wega. Ndikĩũĩ hihi ona o ta ũrĩa hihi kana arĩmi aingĩ magĩkoretwo magĩteta na ona magĩkaya ona nginya biacara-inĩ ingĩ makiuga atĩ hihi nĩ gũkoretwo gũkĩruta. Ndikĩũĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũgĩkoretwo ũgĩcemania namo ũrĩithi-inĩ ũyũ kana hihi ũrĩmi-inĩ ũyũ wa thungura? Kĩũria kĩu gĩa thungura andũ a Kenya nĩ marĩ kaendia kauga kwenda atĩrĩrĩ ona to thungura ũrĩmi o wothe kũigua mũndũ akwĩra ngũrĩithia ngũhanda makondo tondũ nĩ njiguaga matwaragwo China, ngũrĩithia ngũkũ tondũ nĩ njiguaga nĩ igũragwo nĩ kambuni fulani kana mahoteli fulani. No model yakwa ya wĩra wa thungura yarĩ atĩ of course nĩ kũrĩ mĩkawa ĩngĩenderio ona kũrĩ mĩkawa andũ matwaraga na supermarket makagũra nginya thungura ta icio makendia mĩkawa-inĩ yao. No mbeca iria ingĩenderia mũkawa ti nyingĩ gũkĩra iria ingĩenderia mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũruga mũciĩ. Nĩ ũyũ ũguo tondũ ndenderia mũkawa ngũmwenderia mbeca nini nĩgetha nake ahote gũthondeka ciake enderie ũrĩa niĩ ndahota kwenderia ingĩhota kwenderia kuma mũgũnda. Wanyita no tondũ ndikĩrĩ thungura nyingĩ mũno cia kwĩrwo atĩ nĩ mũkawa ndĩmũheage kiro 100 o wiki ngona rĩ tondũ ndĩrakinya hau rĩ rĩu ĩkũbocwo nĩgetha ndware mũkawa ndaruta ciakwa ta 50 kana 20 harĩ wiki njere mũrĩmi ũngĩ nake ciake 20 ũngĩ 20 ona nĩ ĩrabatara a lot of coordination. Rĩu akora arĩithia marĩithagia thungura tũtiria aingĩ arĩa marĩithagia kwa wĩingĩ. Koguo niĩ ndĩ na ciakwa 20 ũrĩa ũngĩ ũngĩona 20 nake arĩ Mũrang'a ũrĩa ũngĩ arĩ Western ũrĩa ũngĩ arĩ Coast. Rĩu mũngĩkanyitania effort icio mũhote gũ coordinate ũndũ ta ũcio rĩ ĩrabatara rĩngĩ ngorwo haha akorwo na mũrĩmi ũngĩ na haha rũgongo na ũngĩ na haha rũgongo gũ supply order ta ĩyo yake ya hoteli. Njĩra nĩ nyingĩ cia kwendia. Koguo mũndũ nĩ endaga agetũma ũgetha ũgĩ waku wa kĩbiacara. Ona ngũkũ nĩ njũĩ andũ marĩithagia to nginya atĩ ũrĩithie ngũkũ cia mbũrĩrwo tware mũkawa. Nĩ njũĩ mũrata wakwa ũrĩithagia we akahingũra kahoteli arugagĩre andũ arĩ we. Koguo ngũkũ ciake itithiaga mĩkawa mĩnene ithiaga kamũkawa gake kanini. Rĩu ũrona nake nĩ endia mbeca ciake ciothe ciagĩra value addition yake yothe moko-inĩ make. Wanyita koguo to nginya mũndũ enderie to nginya atĩ ũrĩithie ũcoke wĩra waku ũrĩkĩre harĩ kũrĩithia. Ũngĩenda gũtuĩka involved harĩ kwendia nginya harĩa ĩgakinyĩra ũrĩa ũrĩaga rĩ wethe kũrĩa akoragwo social media kana na word of mouth rĩ why not. Aya rĩrĩa ndathomithirio gĩthomo gĩa thungura of course tũgũthomithio nyũmba ya thungura yagĩrĩirwo gwakwo ũna na ũna. Niĩ gĩthomo gĩakwa professionally am an engineer thomete wĩra wa engineering koguo ngĩona kaũndũ karitũ kũgeria. Koguo ngĩikara thĩ ngĩona ingĩfabricate atĩa. My father was a carpenter. Koguo to tools hapa na pale ni observe it for a long time gutinia mbao na gwaka. Na akĩrĩ mwarimu koguo nĩ agĩthomithĩtie mwarimu warĩ mwarimu no nĩ akĩhurũkĩte rĩu no as a side hustle yake kana hobby yake nĩ akaga mũno na mbao kũu mũciĩ. Koguo kau nĩ kaũndũ ndĩrutĩte kuma tene kwenda kũgeria gwaka tũindo ona indo ta ici kateti ona ndĩrakire tũindo tũu tuothe. Koguo ngĩona nĩ kaũndũ ingĩka no tondũ ũkora thĩna ũkoragwo ĩrĩrĩ mũndũ no kũrĩ makaga ciaga cia ngũkũ na kũu nja no beyond gwaka kĩaga rĩ ndoĩ akĩte ũguo nĩkĩ we onire nĩ komba aka no ndoĩ kagĩrĩirwo gwakwo ũguo nĩkĩ. Niĩ ngĩjikarĩte ngũgũthomithia gĩtũmi gĩa kĩaga gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthimi gĩkĩ nĩ tondũ wa itũmi ici tondũ biology ya thungura ĩkoragwo ĩhana ĩrũgamaga nginya kiwango gĩkĩ nĩ nenehaga nginya kiwango gĩkĩ nĩ ĩkĩongithia ciana stretchaga nginya kiwango gĩkĩ nĩ ũranyita. Koguo ngĩaka nyũmba ĩyo measurement icio ciothe he maũndũ maingĩ mũno ndukanĩtie na gĩthomo gĩa thungura besides o gwaka nyũmba. Yes harĩ specifically of course mũndũ ũreka ũndũ ta organic farming nĩ mũndũ wĩna gĩthomo kĩa organic farming kĩu nĩ kĩ. Koguo mũndũ wĩkĩte organic farming halafu na niĩ njĩkĩre advertisement about ndĩna urine ya thungura na nĩ mũndũ ũĩ gwetha information rĩngĩ through Facebook kana social media kana wherever else acemanie na niĩ ũcio nĩ atuĩkaga customer wakwa. Koguo gap ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ kwĩ mũndũ ũretha mathugumo ma mbũkũ he mũndũ ũretha thumu wa mbũkũ no ndanjũĩ kana ndoĩ mũrĩmi ũcio ũngĩ wa thungura wa nakũu kwao.
koguo nä bataraga niä ndä må rä mi wa mbå kå menye nä kå ingä menyekana maå andå arä a mekaga nä number 1 nä å kuona harä må ndå å thiaga rä ngä ta showground å gä thiä showground ä yo ĩrathirie nä nä kå rarä arä mi a mbå kå nä wona koguo no thiä å cemanie na må rä mi må gå nda-inä wake koguo maå ta macio nä mateithagia må no harĩ mwĩroreri kana hihi harĩ mũrĩmi harĩa he mũhũri biacara he mũndũ ina hoteli yake harĩa ũguo na rĩrĩa agĩkorwo akĩũria hihi Mwangi ngũgĩkorwo ngĩmũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ koguo nĩ ngũkĩenda hihi ũgĩkorwo ũkĩhe mwĩroreri witũ namba yaku ũrĩa ũngĩkinyĩrĩka ona nginya social media platform ũrĩa ũgĩkoragwo ũkĩĩte nĩguo agĩkorwo agĩgũkinyĩra na njĩra ya ũhũthũ. Niĩ no nyone na namba ya thimũ ya 0726 528 137. Unuga na Gikuyu kana ndoga na Githungu ni njega. Okay. No mbicokerio ringi. Na Gikuyu kana Githungu. Ona Gikuyu na Githungu. Gocio uti moto ina bana Githungu 0726 528 137. Mũndũ no oke one farm itu na tukoragwo Kiserian town kionera thungura ikirithagio no gikenda githomo professional gya gwikara thi guthoma muthenya mugima turihagia school fees kidogo no twarie na namba iyo ya thimu na ungenda gutumirwo kindu ta mathugumo ma mbuku thungura kana nyama ya thungura every Thursday ndutwaraga nyama icio Nairobi tugatwarira customers itu kou ona ino tukurehere o kou koguo ukumake a call na twire kiria urenda na you are very welcome to our farm. Social media tuonana nitwa Rabbit Crew Kenya on Facebook, TikTok, Instagram, everywhere tunajita Rabbit Crew Kenya, Rabbit Crew CREW, Rabbit Crew Kenya ndio ritoria ya biashara na ni mundu na ukiona tips cia urimi tugiciaga nginya ku for free of charge na no wega mundu agitufollow utuone uria tureka ukulima wa sungura. Andu magithii na mbere na kuria nyama ya andu merute kuria nyama ya thungura tondu na mundu arore thiku ici social media iho thi urore Google the benefits of rabbit meat it's one reason ya gukuhe a reason ya kuria nyama ya thungura and I hope ni watuika customer witu nae muthenya umwe. Nĩ ngatho ndĩrenda wambe ũkĩnyitĩrĩria oro hau na tondu nake mwĩroreri-inĩ agĩkorwo akĩũria hihi tũraigua mbuku thungura ciega cia thungura na mbuku ici nĩ irĩkũ rĩrĩa kĩenda ũgĩkorwo ũkĩnyitĩrĩra hau nawe mwĩroreri wa Mũthingi TV tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri ndũgagĩkorwo ũgĩthenga nĩ tondu nĩ tũragĩthiĩ kana ndũgagĩkorwo ũkĩigua karũgano kega makĩria ka mwĩhang'ĩri witũ mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi nĩ mũrĩmi wa thungura na nĩ wagĩkorwo ũkĩigua harĩa akĩanjĩrĩirie nginyagia harĩa agĩkinyĩte mbuku 400 na gũkinyia hau anjĩrĩirie na mbuku 13 inyanya igĩkua na nĩ wagĩkona agĩkinyĩtie erekeire gũkorwo agĩkinyia mbuku 100 ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩra mĩtambo ndũgagĩkorwo ũgĩthenga nĩ tondu twauma haha agĩkorwo agĩtũtwara ciaga-inĩ atwĩrie ũrĩa arĩithagia atuonie nĩ mbuku irĩkũ icio na agĩtũtarĩrie nĩ irĩkũ hihi njega ũguo ndagĩkorwo ũgĩthiĩra mĩtambo o ndagĩka nini nĩ tũracokereria. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke ũkatũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njũgũna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home twĩna ciana 36 tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives
and changing our story. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kene wira ura ndiraga na goko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Muthingi TV na nĩtũgĩkorwo tũgĩcokereria na rĩu ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mwĩhang'ĩri witũ agĩkorwo agĩtũtwarithia na mbere na wĩra wake na no agĩkorwo ũkĩigua nĩ mũndũ ũretwo nĩ Mwangi mũrĩithi wa mbũkũ na ndagĩkũra nĩ igana rĩmwe no ndagĩkũra nĩ mbũkũ ngiri ĩmwe iria aroreirie gũkorwo kana agĩkinyia nĩ wĩra mwega na rĩu ndĩrakĩenda agĩkorwo agĩtũtarĩria nĩ mbũkũ irĩkũ akoragwo akĩrĩithia ta ici ũguo ũrĩa irĩaga kũrĩa cikaraga maũndũ ta macio koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu tũkĩnyitanĩra nake ningĩ agĩkorwo agĩtũtwarithia na mbere wĩra-inĩ ũyũ wake na ũyũ arutaga wa ũrĩithi wa mbũkũ. Okawe kanyita gaka kana kangenia ũguo wĩna namba mũrango-inĩ rĩ rĩu ũkĩenda kũmenya age ya thungura ĩno ndũngĩhota kũiga age ĩyo hakiri no ũkorwo na maitho no ũmenye ta gaka rĩ kerekeire mweri ũmwe na nuthu rĩu as a farmer experienced farmer ũrĩa ũkĩrutĩte wĩra kahinda karaihu no ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa record keeping nĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno harĩ ũrĩmi wa thungura tondũ ona thungura tũigana tũnyũmba tũingĩ tũcitũmba tũingĩ tondũ ningĩ thungura nĩ irĩ thĩna ũmwe ũngĩiga thungura nyingĩ handũ hamwe rĩ mathĩna merĩ nĩ maumĩraga ũndũ wa mbere thungura nĩ irũaga mũno whether nĩ ndume kana nĩ gĩke ũngĩrehe thungura nene machua ũige hamwe na thungura ĩngĩ cikwambia gũtumũthũrana na nĩ mbara nene no ũkore nginya tarũrĩtwo karutwo mara rĩu thungura nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ ciendete kũrũĩra territory, they are territorial animals koguo rĩu kona o thungura ona no ikene mũno ikarĩte ika kĩũmba gĩkĩ na ĩgĩikare ika kĩũmba gĩkĩ cionanagĩre hau gatagatĩ no cititukane cikwambia mbara rĩu na ũndũ ũngĩ wa kerĩ gĩtũmaga tũige thungura kando nĩ atĩ nĩ ũkoraga nĩ ciaranaga mũno koguo ũngĩkorwo ũhitanĩtie mathabu ũige ndume hamwe na gĩkĩ nyũmba ĩmwe thungura igũkora nĩ ciaranire kĩndũ gĩtagwo inbreeding for example angĩkorwo nĩ brother na sister tondũ thungura ti ta ng'ombe kana mbũri thungura nĩ atĩ ũrĩa ng'ombe ugaga nĩ yagĩa mũrukĩ rĩu no ĩheo ndume ũndũ ta ũcio rĩu harĩ thungura ciĩtagwo induced ovulators kĩu nĩ gĩthomo kĩmonimoni kidogo induced ovulators ĩminaga atĩrĩrĩ thungura ĩyo rĩrĩa wamĩikia thungura ya gĩke ũngĩ-breed thungura iroko ya gĩke ũtware harĩ nyũmba ya ndume rĩrĩa woya thungura ya gĩke ũmĩikie harĩ nyũmba ya ndume rĩ rĩrĩa yambia gũcabwo nĩ ndume ĩyo rĩ rĩrĩa yambagia kũruta itumbĩ rĩa gũtũma ĩgĩe ihu that is koguo yani gũkuonia ndĩrabatara gũkorwo ĩrĩ on heat kana ĩkorwo na mũrukĩ nĩgetha ituĩke no ĩgĩe ihu o rĩrĩa yanyitana na ndume nĩ ũguo provided nĩ igua rĩu hena ndume haha rĩu nĩ harutagĩra itumbĩ kambia gwĩka atĩa koguo icio itikoragwo atĩ na period ĩrĩa hĩndĩ ĩno nĩrĩo cigĩaga mũrukĩ aca thungura ndĩrĩ mũrukĩ thungura as long as nĩ ikinyĩtie mĩeri tuge ta 6 nĩyo tuga sexual maturity nĩ ikinyĩte hĩndĩ ya mĩeri ya gũciara nĩ ũguo ona no ũciarithie mbũkũ ũmũthĩ ũngĩkamahĩtia ũkorwo ndwakĩte kĩũmba wega ĩrũge kũrĩ nyũmba ya ndume no ĩgĩe ihu rĩngĩ hwainĩ ĩciarĩte ũmũthĩ nĩwanyita koguo wagĩrĩirwo rĩu no nginya control maũndũ macio mothe rĩu gaka ũguo nĩgakinyia mĩeri okay twambĩrĩria haha
nĩ yakũra nĩ yakinyia wiki ĩmwe ũguo yagĩrĩirwo gũkinyia maturity yayo atĩ gũkinya rĩu no yambĩrĩrie gũciara rĩ kinyagia ihinda na mĩeri igana ũguo kana wiki cigana ngũhe cycle ya mbũkũ mbũkũ ta ĩno rĩrĩa yaciarirwo rĩ na nĩ ngũgĩkuonia kana handũ hangĩ rĩ rĩrĩa yaciarirwo gaciaragwo gatarĩ manyoya na gatakuona maitho me mahingĩku blind and naked haya gagũikara ũguo wiki igĩrĩ maitho mabe mahingũke na guoya no ũramera kahora kahora mweri wiki kahinda kau gothe between gũciarwo na wiki 3 mbũkũ ĩyo ĩkoragwo o ĩkĩonga peke yake ndĩrarĩa na ndĩranyua kĩndũ kĩngĩ tiga iria rĩa mũciari yakinya wiki 3 rĩu 21 days mbũkũ nayo ĩkambia rĩu kũrĩa kĩrĩa nyina arĩaga twĩ hamwe yambia kũrĩa kĩrĩa nyina arĩaga rĩ rĩu kuma hau yonge for another 3 weeks yakinya mweri 1.5 nginya mĩeri 2 rĩu no ũmĩrute kuma kwĩ nyina ũgĩtuĩke kĩndũ gĩtagwo weaning thungura icio cite kando akauma na thungura ya gĩkĩhaha ĩna ciana nona hanjakĩte ciũmba na ngoroba 3 no ikie ciana cia gĩkĩhapa ciana cia ndume haha brothers and sisters separate kuma day 1 rĩu acio mangĩkũra hamwe rĩ gathĩna karĩa ngũkwĩraga thungura kũrũa ndwakorwo na kũharĩa mbere tondũ nĩ brothers makũrĩte hamwe na sisters makũrĩte hamwe koguo iria ciara nĩ itihũranaga itikorwa ona ũngĩoya rĩngĩ ũkore brother family ĩno ĩrarĩ na kandume kamwe rĩ kĩũmba gĩkĩ kũiga kandume kamwe nĩ hathara koguo at this stage rĩrĩa ũramaruta kwĩ nyina winning rĩ ũrute ona brother ũngĩ kandume kangĩ handũ hangĩ ũma introduce when they are young acio marĩkora hamwe wega matikũrũa nĩ hinya kũrũa no ũngĩ introduce mbũkũ irĩ nene atĩ nĩ ikinyie mĩeri 3 gũthiĩ na igũrũ atĩ nĩ ũracirehe hamwe nĩ ikũrũa haya tuthiĩte ũguo tũgũthiĩte yakinya mĩeri rĩu 1.5 nginya mĩeri 2 tehe nyina ciambie rĩu kwĩikaria rĩu igũkũrĩra hau nginya ikinye mĩeri rĩu 5-6 kũrĩ breed ta ici ciĩtagwo New Zealand white ĩrĩa ya maitho ya white na maitho ma pink icio nĩcio machuaga very fast ĩyo nĩ mbũkũ ona ũngĩmĩhe mĩeri 5 nĩ ũkũmĩhe ndume na ĩgĩe no ici kaingĩ tũigaga yakinyagia 6 months nigetha generally 6 months nigetha to serve tuge nĩ mature confidently nigetha tukambie kuhe ndume kadĩna ciara gakĩ maũndũ ta macio koguo 6 months kĩrĩa kĩũria gĩaku hau nĩho thungura ĩkinyaga maturity ya kwambia gwĩka atĩa kuheo ndume yes rĩu harĩ kana harĩ ũndũ ndĩragĩkorwo ngĩona ũthondekete haha ũguo na ndikĩũĩ kana nĩ system ya gũkorwo ya collect urine ya thungura ici ciaku ndikĩũĩ hihi ũrĩa ũgĩkoragwo ũgĩthondekera na ũgĩtarĩria hihi gĩtũmi kĩayo na kana hihi ũgĩkorwo ũgĩtarĩria nginya mwĩroreri witũ gĩkĩ nĩkĩo kĩ ĩno nĩ nyũmba ya thungura harĩ kĩndũ twĩtaga modern rabbit cage systems modern nĩ kuga nĩ nyũmba ĩragũteithia na maũndũ several number 1 nĩ hygiene ũngĩrora haha kwĩna droppings cia mbũkũ wa ĩno ya rungu nĩ ũgũkorwo ũkĩona ũngĩrora hakuhĩ nĩ wire mesh koguo gĩko gĩothe gĩa thungura gĩkamba gĩkauma na rĩrĩa gĩko kĩrahĩtũkĩra rungu nĩ gũkũhe advantage ya hygiene thungura mĩrimũ ya thungura rĩ nĩ ũkweherera mĩrimũ yothe ya thungura hakuhĩ yothe ya thungura ũngĩhota kũiga thungura yaku ĩna ũtheru na advantage ĩrĩa ũkũget nĩ ũndũ ũcio another advantage ũkũget nĩ gũcorrect ta mathugumo ma mbũkũ ũngĩrora haha twĩkĩrĩte ngata cicokanĩrĩirie haha tũkonereria harĩ kĩ harĩ container haha rabbit urine nĩ njega mũno ya andũ arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo organic farming koguo rabbit urine nĩ ũkũmĩhũra mboga-inĩ ciaku kana mbembe kana makondo kana kahũa ĩkaingata tũtambi na ĩgakũhe fertilizer nĩ ĩkoragwo na lot of nitrogen phosphorus potassium maũndũ ta macio koguo wĩna such a cage wakĩte wega nĩ ũkũhota gũkorwo ĩna thumu waku na ũgakorwo ĩna mathugumo ma thungura na to nginya nyũmba yaku ona goro ũngĩrora teno mũgongo wayo nĩ njakĩte nginya na mabati makũrũ ĩno ĩngĩ twaka na mbaũ koguo ũguo nĩguo ciũmba ciĩkagwo thikũ ici ũngĩenda gũkorwo nĩraiga thungura ĩno theru tiga iria ciaigagwo tene tũgaikia tarĩ kiugũ ĩikara na mahuti na gĩko ũngĩrora thungura iria ciigagwo ũguo gũkũ maniũrũka ciĩna manyamũ ma white gũkũ ironda gũkũ matũ-inĩ matũthĩ-inĩ na ti thungura ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ndĩgũkorwo very productive na nĩ tũgĩthiĩte oro wega mwĩroreri wa Mũthingi TV na ngũgĩkorwo kana na makĩria tabarĩra ya Mwĩhang'ĩri na ngũgĩkorwo ngeciria atĩ nĩ ũragĩkorwo ũgĩthoma na wakĩona ũrĩa cigĩakĩirwo ũrĩa cikiumagio kakenji kamwe nginya karĩa kangĩ ũrĩa cigĩciaranaga na nĩwakĩona nginya atĩ to kũrĩithia tu nĩ tondũ wa nyama akĩrĩ na nginya end product ĩrĩa aragĩkorwo akĩhũthĩra nawe ũgĩkorwo wĩ mũrĩmi na makĩria wa organic no ũgĩkorwo ũkĩhũthĩra nginya mathugumo ta mau wakĩona maragĩkorektwo hau na nĩ maya ũrakĩona rĩu ndagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere
ugitutarie mithemba ya mbuku tugithi na mbere ugitutariria ni mithemba ya mbuku iriku koragwo nayo na hihi ona niguo nginya mwirore witũ ikorwo akimenya na njĩra njega. Thungura kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno makĩria breed 10 na kĩndũ. Ona no wambie combine breed o area yũĩkaine na ĩngĩ yũĩkaine o breed cindute thungura ciĩna certain characteristics o reproduce o breed rita rĩngĩ rĩa kerĩ ĩrute twana tũrahana ũguo rĩa gatatũ rĩa kana rĩa gatano rĩgĩkinya huone ĩtũraga yumaga ũguo rĩ na ndĩrĩa heo rĩtwa nĩ mũndũ ũngĩ rĩ ona yuge yo nĩ breed ya kũrĩ. No iria cikĩũĩkaine nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ na the most common nĩ teno ĩno ya white ũngĩthiĩ nĩ where in Kenya ama in the world it's ĩno nĩ very popular na nĩ popular nĩ tondũ wa itũmi ciĩho na nĩ itũmi cia bata mũno harĩ ũrĩmi wa thungura. Ĩno ĩtagwo New Zealand white. New Zealand white ĩ ngothi ya white ũguo ũramĩona na maitho ma pink. Kũrĩ breed igĩrĩ ikoragwo na maitho ma pink na icio nĩcio breed iria ikoragwo irĩ njega mũno harĩ ũrĩmi wa thungura nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa kũrĩithia nĩ ũndũ wa nyama ya thungura. Ũngĩũka harĩ ũrĩmi wa thungura ĩno New Zealand white na ĩngĩ ĩtagwo California white nĩ gũkorwo ngĩkuonia baadaye nĩ icio cikoragwo na advantage ya kĩndũ twĩtaga fast maturity nĩ ĩkũraga na ihenya na he kĩndũ advantage ĩgĩkoragwo nayo ĩtagwo good mothering ability. Good mothering ability ĩmaanishaga nĩ thungura ya ciara nĩ kũgitĩra twana na maguoya wega nĩ kuongithia ciana ũtarĩ na wasiwasi twana nĩ igũkũra na ihenya nĩ ũndũ wa breastfeeding season ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩrongithio na utaratibu ũrĩa wagĩrĩire. Thungura ĩyo ĩgakorwo nĩ yakũra na ihenya na yakũra ĩna good health. Koguo na gũkinya nĩ maũndũ ma mĩrimũ immunity ya thungura ĩyo ya breed ĩyo ĩgakorwo very high. Koguo tũthungura twa New Zealand white ndũrĩcemanagia na mathĩna maingĩ mũno ma mĩrimũ kana thungura gũkua na maũndũ ta macio. Koguo New Zealand white is the best breed ya thungura. Another breed ya thungura harĩ ĩno ĩtagwo karora gaka ĩno ĩtagwo gaka kena colors ũkawe ĩtagwo Dutch. Ĩno Dutch ĩno nĩ common ĩkoragwo na a white band around the neck ka white haha na gũkũ ũngĩakorwo nĩ solid color. No ĩkorwo ĩ brown no ĩkorwo ĩ black no ĩkorwo ĩ grey no ĩkorwo ĩ color yothe rĩu ĩgakorwo ĩgetwo Dutch ĩyo rĩu. Ũyũ ndahanaine na aya angĩ me haha nĩ tondũ harĩ kĩndũ twĩtaga fostering. Fostering nĩ kuga thungura harĩ o family ĩraumire maciarĩtwo makĩrĩte thungura 8 gũthiĩ na igũrũ. Ũyũ nake wakora nĩ aciarĩte thungura 8 gũcoka na thĩ. Thungura ĩkoragwo na nyondo 8. Koguo ũrĩa wĩna ciana kenda rĩ harĩ kamwe kaumiaga rĩrĩa nyina arongithia. Koguo wenda rĩrĩa aciarithia mbũkũ aciarithia makĩria ya ĩmwe nĩgetha ũngĩkorwo mwene aciarithia twana tũingĩ ũkoya rĩu ta gaka ũkanoti ibuku-inĩ rĩaku na ũkahake kĩndũ ta gĩtũngũrũ ũkĩhake ĩno ĩra receive gĩtũngũrũ nĩgetha ndĩkaigue ĩtagwo scent mũnungo mweru ĩkarege ũkĩoya iki na rĩu aka gakũranĩire na angĩ hau rĩu na nginya ũrenda kuongaga o nyino rĩu akuonga nyina ũcio mweru ũcio nĩwe rĩu kakũmenya rĩu no rĩu mũndũ agĩka introduce gakĩrĩ kanini rĩu mũndũ ekaga rĩrĩa record ciaku cia kuonia thungura ĩno iraciara ũmũthĩ thutha thikũ ta 3 4 5 no ũkĩorore rĩu hakikishe nĩ maciarirwo maigana ũna ndũgoke thikũ cia mbere tondũ kĩna stress cio ciari nĩ ndĩmĩheaga nginya wiki ĩmwe. Koguo after 1 week ngoka ngarora ũyũ araciarire cigana rĩu ũrĩa ũciarire tũingĩ rĩ rĩu ta ũcio tondũ ũkoya karere tahanaine na ũyũ nĩgetha ũkĩoya wa kare na brown ũrehe harĩa marĩa magakũra nĩ ũkamenya ũyũ nĩ wenda rute nyũmba ĩrĩa ĩngĩ. Koguo ĩyo nĩ breed ĩmwe ya kerĩ. Kaingĩ nyonaga magĩciara kuma New Zealand white nyonaga magĩciara about 6 7 8 9 mara mingi ni hapo. Kawaida breed ciothe kawaida tiga imwe ndana notice ĩretagwo checkered giant ĩrĩa hana ng'ombe ya Frisian nĩ nyonaga most of the time ĩraciara 5 or 6 no ici New Zealand nyonaga ĩgĩciara about 7 6 7 8 9 hau ũguo most of the time. Na nĩ wangenia wĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩa thungura harĩ kĩndako ndeyũria atĩrĩrĩ no akorwo ũkiuga New Zealand white nĩyo njega harĩ nyama. Yes, that means mbũkũ ciothe to cia nyama. Aya breed icio itikoragwo na ũtiganu mũnene no ũngĩkorwo nĩ ũrarora ũrenda kuona no number 1 amongst the others then New Zealand white hau nĩ no tũrĩa ũkoragwo nauga nĩ kuga nĩ kũrĩ ngũkũ cingĩ cia broiler ikũraga na ihenya mũno
na kuri mundu rithagia nguku cia kienyeji kuraga kahora wanyita riu ni ngurani githemba kiu riu no hakinya ha thungura ti ati ni ngurani ya utigana na mieri ringi ni ngurani iratigana na wiki ta 2 kana 3 riu kona uyu ni arugite ona thungura cia rika rimwe ni aukinya uritu uria ringi turauga ringi akinya kilo 2 nigetha ambie guthinjwo ringi wiki ta 2 mbere kiraciange wanyita koguo ningi hari kaundu kangi ka determinaga thungura gukinya uritu na kahinda na ihenya rigana atia ugakora thungura iria ciaciarirwo tuge ciana 9 kana 10 ni ndu akwa mari ingi rukora maciona kamwiri kanini nona na nginya nyina ngia ma container ile mari ingenda koguo tukora ni tunini tuingi no twaciarwo ningi twi tunini tinini tukanena nene haningi koguo ona maciarirwo ingi mari 5 na angi maciarirwo mari 10 aya maciarirwo mari 10 no mahuthire kahinda karaihu ona agikorwo no breed te ya New Zealand White koguo twana twi tuingi tutikoragwo ati almost always a blessing ndike ndirauga wana twakira tunana turia twi iguru ethera uria ngaciaria tutano wikirie tu twiri ateithio uyu ngikurera na hari undu ningi ndakorwo umuthi anga ndiguthoba biu ndakorwo ningi ndeyuria atiriri ni aciara tunana for example tumehe aciara tunana tuge okay I don't know uhuthire kana motarire kana ki hari rimwe no ona ni ciaciarwo no gakora within igikarikia kurera kana tuikagimara about 30% kana 40% of wana tu ni twakuire ikyo hiwe ka ni ukoragwo ukiona hi in terms of breed and in terms of hi ni nyine ire kuyaciari okay yes mostly gathina kau ni kanyitaga arimi ingere marambia urimi wa thungura ona iria ndambagia kwaja nginya stock ira ndambirie nayo yakuire almost makiria ya nuthu ya mbuku iria ndagurite itumire itumaga thungura ikwe na ni gathina kanyitaga andu arimi ingi muno na nikio andu ingi makoragwo mari discouraged tondu andu ingi ma approach urimi wa thungura atiriri urimi wa thungura ni wa ciana tuonaga ikirithio ni ihii icagi-ini wanyita kaundu kau riu ungigakora mundu ureciria kuiga thungura na uingi wa makiria thungura ta 10 cia ciana gicagi okana mentality ya nyenda igire thungura ndi munini koguo ona ingiiga igana rimwe ri ti undu munene haya ugathi ukagura irio cia nduka nduri wahe thungura irio cia nduka na utaratibu wacio ni ire githimi gwacihurira irio cia wona ni cia nina ukongerera ingi mathina makambia kunyitira hau riu thungura ni ire utaratibu wayo no ngigura thungura ringi hari mundu na we arahea mahuti ukambia ucihe irio cia nduka kaundu kau no ukore thungura makiria ringi ya nuthu ya irio rokinacio ni irakuire wona koguo yendaga ukorwo uwi urathie akorwo ni thungura urenda kumintroduce diet njeru irio iria irareaga ndugacinyihie mara moja ona no ihe wiki 2 ugathi ukirindisa hanini akora haya mahuti igano ucio nyihie hanini oguo nginya wiki 2 gathira ukiintroduce aka ugo ne kaundu kamwe karehaga ugo ndira uyo urauga mortality ni ngatho na riu ndirakienda hihi wikorwo gitutariria kana hihi wikorwo gituonia ni mithemba ya mbuku na iria wikoragwo kana ukirithia mugunda-ini uyu waku aya uyu agetwo California White ungimurora ngothi ni white tere ya New Zealand White uria tugire no na maitho no pink tofauti yake riu ni ni uriko ri black kuguru muthia ni black matu muthia ni black mutingo ni black na maguru haha no black kuyo ni tofauti ya no scientifically ino ya umire hari New Zealand White scientists na ma breed na makimeretwa ya breed from the New Zealand White so this is California White number 2 ireko ijaga muno hari breed cia kurithia ni undu wa urimi wa nyama yeah utanicokie no ino ndirona ingikona mwili ya kilo cigana ugu riu teno ina kilo 4 kwerekera 5 hau tungimethima ene 4 kwerekera 5 yeah so that is so tugukorwo tugituonia riu ya mahua ngurehere no anjira ni ya nyama na njira ene sawa ino ni ya mahua kwa ndo makometa checkered giant kwa makometaga something English point something ogo but mostly locally tumetaga checkered giant kwa unaona thiete kuhana ta ng'ombe ya Frisian black and white ino na urithie ona otijoru nerio ciari mwega ni kurera ciara wega na advantage yetu ma mostly ciana wega ri yati ndego ciara twana tuinge kaingi nyona iciara 5 6 ithiete muno ranga mugwanja ndiona iciara twana tuinge twana ugo ndako yatugicoro tuinge tunini ri nogo tutatharanaga iria mona ntu gukora na wega ri
That means ciana ciao nĩ ikoragwo rĩrĩa ciaciarwo no cihoirie nĩ gũkorwo cihoirie na wameringithania na New Zealand rĩ weight no imwe weight ititiganaga muno rĩrĩa igakorwo ĩ ngũrũ biũ rĩ New Zealand atarĩte na ĩmwe gũkuona New Zealand ĩgũkinya nginya kilo 6 na kĩndũ no rĩu weight ĩyo yũkaga na old age wĩ biacara-inĩ rĩ ndũrarora weight ĩrĩa ũkanyita thutha wa mwaka ũmwe ũrarora weight ĩrĩa ũkũnyita thutha wa mĩeri 4 nĩranyita tondũ ndũrarĩithia ona ngũkũ ũngĩrĩithia broiler rĩ ndũrarĩithia broiler ũkamĩeri thutha wa mwaka ũmwe ũrarĩithia nĩgetha wendie the earliest time possible mĩeri ĩrĩa mĩnini mũno ĩkũnina yehere ũrĩithie kĩndũ kĩngĩ koguo na mbũkũ ũritũ ũcio nĩ wa ũkoragwo wĩ necessary mũno yes nĩ ũrabatara thungura ĩna genetics breed njega no nĩ characteristics iria ũretha nĩ iria igũgũteithia ku gain weight na ihenya nĩ ũranyita no na yaikara nĩ ĩkaneneha gĩthemba gĩkĩ ona athi na mbere kũrĩa ũranyita nĩ koguo nĩ ikinyaga ciothe kuma between 5 6 7 kaingĩ nĩho ũrĩona cikinyia kilo icio no icio nĩ kilo cia show ground ti kilo cia slaughterhouse kilo cia slaughterhouse nĩ gũkinya kilo 2 kuma mĩeri 3 nginya kwerekere na hau ũguo wanyita ketagwo cinnamon ici nĩ cia urembo nĩ ya cross breeding kidogo hapa na pale so some farmers maka cross breed ikiuma karata ici no nĩroneka ta ya cross breed neo wauga paromino yumite no mitukanio ĩyo ici naona ina blackish grayish iyo orange na ciothe ugire gutire itangĩhũthĩka nginya no horo wa nyama no rĩu nĩ gũkorwo tofauti ya nyama ya cia white na ici ingĩ very important nyama ya white ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo higher meat to bone ratio nĩ nyama ũgũkora ina nyama nyingĩ gũkĩra mahĩndĩ density yayo ũngĩcompare na iria citagwo ta Flemish Giant rĩ nĩ gũkuonia Flemish Giant nĩ ĩkoraga mũno rĩrĩa ĩgakorwo ngũrũ rĩ skeleton yake nĩ no nginya korwo more firm gwakora mahĩndĩ mayo tima ĩna nyama mahĩndĩ strong koguo ndĩna nyama nyingĩ ũrĩa ũngĩenda rĩrĩa ũrathũgwo na ihĩndĩ rĩayo ya nyama yayo koguo cia white nĩ ĩkoragwo na advantage ĩyo ya higher meat to bone ratio koguo the others they will fall on the other side ya ona nginya ũkĩruta mbũkũ ta ĩyo rũa rĩrĩa ũrathĩnja rĩ cia white ciumaga na ihenya mũno no icio ũgakorwo nĩ ũnyitĩte nginya mwĩrĩ ũragucia na hinya mũno nĩ ndanyita rĩu gĩtũmi gĩake rĩa ũkĩnjĩrĩrie ĩno ya white nĩyo njega harĩ rĩrĩ mwa nyama yes nĩ ngatho na tũkĩnyitanĩra oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndikĩũĩ hihi ũrĩa ũgĩkoragwo mũkĩiga ũtheru wa ciaga oro ũndũ ũmwe na thungura ici ciaku thungura number 1 ũrĩa ndakwĩra nĩ hygiene koguo haha ũngĩrora ndĩna ka wire brush ĩno nĩ mũndũ agũraga hardware gaka kakĩhatũ nĩ karĩa gakĩvijiti na gũtheria gakona kũrĩa gagũteithagia gwĩka atĩa karaini-inĩ ta ici rĩu ũguo gũtheria ĩno nayo gũteithia tondũ kĩaga kĩrona kĩna frame ya mbaũ ĩrĩa nyitĩrĩire waya ndũngĩkora hena ndoro ya bibi haha tũgeka atĩa tũgatheria tucoke tuhũthĩre mbombo ya mũgongo tũrĩ knapsack ĩtagwo knapsack sprayer twĩkĩre disinfectant hau thĩinĩ harĩ disinfectant iria cikoragwo ta iria ihũthagĩrwo nĩ arĩmi a ngũkũ ĩrĩa ona wahũra kũrĩa maraikara ona marĩe nĩ safe okay koguo mũrĩmi ũngĩthiĩ ino local agrovet nĩ ũkwĩrwo nĩ yo agrovet nĩ ndawa ĩrĩkũ safe ĩrĩa wagĩrĩirwo kũhũra thungura ĩyo ũtakũmĩruta hau koguo ona wahũra ndawa ĩyo ĩtĩkĩre ona nyeki hanini ndĩrĩ thĩna harĩ disinfectant ona ihakagwo kĩronda kĩa nyamũ kana ng'ombe ĩkagakwo foot rot disease nyamũ ta icio rĩu koguo wekĩra maĩ-inĩ marĩa ũrathambia oka kahũra gũkũ ũguo cia igaikara igĩtheraga at least ta ici cia nja at least mara moja kwa wiki ota kũtheria merĩ well and good no nĩona nĩ gũteithagia system ya nja tondũ gũkũ kwĩna fresh air na bibi ciothe nĩ iragwa gũkũ rungu no korwo nĩ ciaga iria wakĩire thĩinĩ wa nyũmba iria citagwo window hatches icio nĩ ũgũbatara gũtheria ona thikũ igĩrĩ itiagĩrĩirwo gũkĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ngwĩrire gake ka mũnungo koguo okorwo na tũburaci ũgatheratheria kũu karuta bibi iria ihatĩte rĩngĩ igũrũ handũ arabu iria ciĩ gũkũ rungu nona wakorwo rĩu nĩ ũrarogota na icio iria igwĩte gũkũ rungu kahatũ ta gaka rĩu gaka atĩa kahata ũkonganĩria ikonia-inĩ kũrĩa kwĩna manyeki ta maya ũgathura nyeki ũkona gacungi ga gũthura nyeki ĩrĩa ĩna gĩko no nyeki ĩrĩa ĩgwĩte rungu na nĩ theru no ĩrĩo rĩ tũgacokia igũrũ thungura cikĩate
ĩrĩa ĩtathugumeirwo tũgacokia gũkũ cithi na mbere na kũrĩa. Koguo ĩyo nĩyo routine management ya kĩaga gĩa thungura, na ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũgĩaka wega rĩu nĩgetha gĩkũhũthĩrie wĩra ũcio wa ũtheru, tondũ harĩ mĩrimũ yũkaga na gĩko na kwaga kũ disinfect, na ti wega nĩ ũkũgĩa na mathĩna maingĩ mũno ĩrĩa ngũkwĩraga ũkora tarĩ mũtu gũkũ maniũrũ na kĩ. Koguo ũguo nĩguo twĩkaga. Na nĩ ngatho makĩria nĩ ndakĩona nĩ wĩra mwega mũno ũrakĩruta, na ngagĩkwendithĩria ũrokĩrĩma gũkumia na ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩrĩithia thungura, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩũka harĩ ingĩ tũgĩkorwo tũkĩrongoreria hihi makinya marĩa ũgĩkorwo ũkinyũkĩtie kuma haha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV no agĩkorwo ũkĩigua karũgano ka mwĩhang'eri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo ti Mwas, mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Rabbit Crew Kenya, no akĩona wĩra ũrĩa akĩrutĩte. Mbũkũ ona nĩ wegĩkorwo ũgĩthoma gĩthomo kĩingĩ mũno, ndikĩũĩ hihi gĩkwĩra gũkwa mwĩhang'eri gũkũ nokuo ũgakiumĩra, tũgagĩtigĩrĩra nĩ ciamera. Ngatho cia mwanya mũno ona nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ, na tũgagĩcokia ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩrio nginya gũkorwo tũkĩnyitanĩra gũkũ mũgũnda-inĩ wake. Ngai kwendithĩria mahinda mega makĩria mwĩroreri wa Mũthingi TV ũrogĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria wĩra-inĩ waku, na andũ magĩthiĩ na mbere na kũrĩa thungura. Paci ici ti iria ũgĩtaga kabuonyoge kana wabuoyo, ici nĩ mbũkũ hybrid. Wagĩbatara gucĩria mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria nginyagia mawĩra-inĩ maitũ, na nĩ njũĩ Ngai no arĩthiaga na mbere na gũtũrathima. Ndagĩkũria kana ndagĩkorirwo ngĩkwĩra rĩrĩa twakĩrĩkagia season 1 ũguo twagĩcokereria in fire, na nĩ twakĩambĩrĩria nĩ aruruma nĩ gũthonga kũhanga nginyagia tũgĩtigĩrĩre nĩ twakĩona. Tũkiuge atĩa nginyagia kiumia gĩũkĩte, Ngai kwendithĩria mahinda mega, Ngai njega. Niĩ rĩakwa no ũrĩa mwĩhang'eri nambari 1 Mwangi wa Mũrugi.